CEC uyu wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Embu Jamal Runyenje augite maabitha a ugima wa mwiri ni mahotete kuiga keheri-ini andu ana aria manyitikanite na murimu uyu wa Mpox niguo kugiririria gutamba kwaguo, akiuga ni marathie na mbere na kwamukira urigiti wa mwanya na matire hatikaini. Zile confirmed cases sasa zimefika 4 na tunaendelea kuzitibu, na hakuna katika zile kesi 4 hakuna mtu ambaye tunasema ati maisha yake iko hatarini. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩrĩkĩtie kũrekereria maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhungura matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩyo na kũhe aikari gĩthomo kĩgiĩ mũrimũ wa Mpox na ũrĩa mabatie gwĩka mũndũ angĩonania ndariri ciaguo. Runyenje akihoya unyitanĩri wa aikari na maabitha a ũrigiti nĩguo kũgirĩrĩria mũtuthũko mũnene wa Mpox. Ile kitu tunataka kuambia watu wajikinge, to avoid the contact. Let's go back to hand sanitization. Mtu aoshe mikono, reduce contact. Hata kama ni salamu, wacha tusalimiane kwa hewa sasa kwa muda mpaka ile wakati pite. Oho abitha uyu ni ateanĩirie ndeto ciratambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cikiuga thirikari ya Embu nĩ iratanya kũhingũra ceceni ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ĩyo, akiuga hatirĩ ũndũ ta ũcio na kũhoya aikari gwĩthema na ndeto cia mũthemba ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo William Wainaina.